Tariki 14 mweri-inĩ wa 11 ukoragwo ri mweri woigĩtwo keheri-inĩ guthomithia andu uria mangĩmenyerera kumana na mũrimũ wa cukari ona bata wa gũthiĩ gwetha urigiti tene. Kuringana na riboti ya mwaka uyu ya Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ, mũrimũ uyu kinyĩirie gĩcunjĩ kĩa 4% kĩa arwaru aria mandĩkithĩtio. Na beno ĩrĩ ya gĩcunjĩ gĩa 13% kĩa Akenya aria meyumĩrĩtie gũthimwo thutha wa kwĩrĩkana gĩcunjĩ kĩa 87% kĩa Akenya matirĩ mathimwo mũrimũ wa cukari. Na nĩ ndakena na ndauga ona marathimwo na mekage ũguo maita maingĩ nĩ ũndũ nĩ andũ aingĩ mateyũĩ. Mirire na andu kwaga kuruta wira ri nikuo kurarehe thina noguo ni ndamenya tondu no aigua nie ndiranyuaga mai muno nyotaga ni gacai no riu ni ndinyuaga mai maingi ni ndiwokaga karia maboga maingi na matunda. Rucini ndio twagirwo kuga turie ta muthamaki kuria ta muthamaki ni kuga ati thani yaku no nginya korwo ina irio cia gukuhe hinya, then irio cia guteithia gwaka mwiri na irio cia guteithia kuhorana na mĩrimũ cirĩ na gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Kuria makĩria no guo cukari ningĩ ũkwambata. Mathaa ma muthenya tugaga turie ta Queen kaingĩ ariaga na gucagura. Kuringana na marigitari undu uyu niguo utumite ugwati wa mũrimũ uyu kuongerereka na njĩra nene, kuona ndukaga na dalili o ciothe noguo aingĩ matimenyaga marĩ naguo o nginyagia rĩrĩa wathukangia ciĩga imwe cia mwĩrĩ na mambĩrĩria kuhatĩrĩrio niguo. Mũciari wakwa nĩ arahota ta baba na arĩ na mũrimũ uyu wa cukari na nĩ twathiũrũrũkire mũno nake no kinya handũ ukonaga ni urahutie kinya higo na pressure riu ngonaga ni murimu muru na nigo gwetagwo na githungu ni silent killer. Mundu amenyete mbere ni ekota kwimenyerera ona uhote guikara naguo na njira wina control. Hari mĩthemba ĩtatũ ĩrĩa ĩkoragwo kuo ya mũrimũ wa cukari. Mũhĩrĩga wa kerĩ na ũrĩa umanaga na mĩikarĩre ũrerĩkana nĩ wongererekete na njĩra nene, noho ciana iria irĩ rungu rwa ũrigitani wa mũrimũ ũyũ ikĩrĩkana kuongerereka. Thĩna wa cukari ũyũ type 2 mũno nĩ lifestyle, kumaanisha kwamba no mũhaka ũrore kĩrĩa ũrarĩa, ũkarĩa mboga nyingĩ, kũnyua maĩ, reduce indo ciĩna cukari mũno kana indo cia maguta muno, indo ciĩna carbohydrate, tukaria mboga nyingĩ na protein handũ ha indo ciĩna cukari. No mwana ũngĩona atĩ nĩ lose weight muno kana gũthuguma muno ũtukũ, hasa atigĩte gũthuguma ũtukũ kana kunyota muno, nĩ wega gũthiĩ kũrorwo. No diabetes kana mũrimũ wa cukari ũcio type 1 na type 2 wothe nĩ ũrambata. Tiga andũ kũũrio gũthiaga kaingĩ gũthimwo ikĩro cia cukari mĩĩrĩ-inĩ yao, mũingĩ ũrahinyĩrĩrio kũrora dalili ta kũnyota mũno, kũnogerera, ona mũndũ gũte kiro na gĩkĩro kĩnene nĩguo magacaria ũrigitani na ihenya. Dalili cia mũrimũ wa cukari nĩ kũnyota mũno na kũnyua maĩ maingĩ mũno na gũthiĩ kahinda kanini mũno hasa ũtukũ. Rĩngĩ ũkaigua nogereire na mũthenya ũtarutĩte wĩra na kũgĩa na ironda citarahona na kuigua ta urathecarecwo kana kuganda maguru muno. Rimwe arwaru aya ni makoragwo mundu lose weight utakumenya, na iyo nicio dalili cia kurora kana kumenyekana wina mũrimũ wa cukari. Kuhitukira mutaratara wa motungata ma ũrigitani matũra-inĩ, Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ yugĩte ĩrĩ na itanya andũ nĩ magũkorwo makĩoya mweke ũcio gũthimagwo kaingĩ mũrimũ wa cukari arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhĩtana naguo. Gerifo Tera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.